Thengio muno tubacokereria arikireka ria keri na tina ndagitari Karaja na ndakwira turariria maundu makoragwo na thina muno maundu ma infections na twakembereire na UTIs. Ndagitari ne akoragwo gutariria icio ni ndui na ndakwira uyu ni emana maundu makoretwo makihinyiriria muno makiria tumia tondu research yo ni raugaga ati mangia kurigitwo ni macungagiriria ciana gukorwo igikua igiciarwo na maundu mangi maingi na tanakiria ri tukoragia horo wa symptoms kana maundu maria mundu angiona amenye gukorwo guthoku na ni mutu kwambagiriria ngana ri kwambiriria ni nguhutitia hanini ngauga mundu amenyaga ena thina wa infections kindu kia mbere ugithie guthuguma kana kuthie kahinda kanini ukaigwa ni wacinwo ni mathugumo aria urengi ukirikiria kana ukiambiriria ni both men and women kana ni both ona muthuri ni kuigwa ni akate ni aigwa gicina cino ni mathugumo wakere ugacoka ukaigwa mutumia agiturwo ni mugongo kuigwa agikahingo ciothe mugongo arakaya mugongo muno na wakatatu ugakora nginya ria araturwo ringi ni handa ya kianda ukaigwa araigwa agicinwo muno yes nduma uga mukutura mugongo na yari kuwa gwenda kuga twi thukuru andu mahenagia twirito twaigwa giturwo ni mugongo ine tigera ndetejo na wakatatu uga ni guturwo ni nda ya kianda mutumia ukaigwa akagani araturwo ni nda ya kianda gutire kindu ingiona taru we muthurire ni gukora ni urathuguma maita maingi ugakora ona warikia guthuguma ri bado ni urakora ugithuguma mathugumo turauma tutarathira kana ugakora ringi ri ni urathuguma mathugumo me na kifi tugite mathugumo crowd na kifi ugakora ni maroma me maingi okay hau ni haramakia mundu hau tiega we mena gibiti hega kirekaga ri no ukora ringi umuthi ndina thugumo uria kwagiriire uria ndetaithagia kama kawaida umuthi he kaundu wacenjia ni ukunote no menye na nikio njugire atiriri athuri kia mekaga ri tondu taru cionekaga ringi no cioneke muthenya wa mbere kana ona thiku igiri acoke kuma hau kaundu kau kora riu muthuri nake ri undu ucio akauheria kona sawa ya kawale ni de sawa athuri aingi matawa thibitari manyithanirwo ria mundu ucio aigua aingi atwaragwo ndagika mwisho kana ringi muno family igakirehe thina muno akimwira riu ri no nginya tuguthondekwo kiahinya na riu mirimu tare mutumia arehe kinyuriru biu riu athuri kiria mekaga ona ni marehaga thina muno we thina uyu ni wore riu family yo gutura na bara na maundu macio nimo makoretwo mekuo thiku ici tondu koraga atirũ ri infection ici ri ciatonya taru njira-ini ya mutumia ri ni ithiaga igakira haria cervix kana ngingo-ini njira ya mutumia ya ciari ciaingira kuria ikambia gukorwo igiciarana muno kana kindu gitagwo inflammation wakora ni gukora riu ri nginya mutumia ri ni ukinya handu nginya ni ciacenjia hormone ya mutumia ugakora ringi nginya kugia mwana ni thina tondu ni cia affect kuria mikihere ya uciari ya mutumia ugakora riu ri nginya agwakinya hindi yake ya kugia mwana ri akora ugetha mwana na njira nene muno na ndaramuona riu ri bara ta icio ni cikoretwo ci micini ugakora riu andu mararwa muno ni maikara makirwaga muno na menye muthuri ndakiendaga kwirwo niwe ukire na thina muthuri akiendaga gukorwo hingo ciothe ni waragwa na niwe sawa na he kabini taru iratwarithio na mbere ni USAID igi tuiritu tukithie meka 10 guthie na mbere ukorwo tugithimagwo muno makeria tondu gwatuika infection ici nicio dio kana ni gutwitariria ati ni dio gwikarehe cancer nicio iria ikarehe cervical cancer cingia guthondekwo na njira iria yagiriire tondu atogwo njugire cithiaga ika affect njira ya mutumia ikarehe kindu gitagwo inflammation ni undu wa mithondekere kana kwaga guthondekwo uria kwagiriire ri igukinya handu cikuririre njukani uranyita coke cia kuririra muno ri igacoka
nä ho rä u developer gåkorwo nä agä na cervical cancer. Koguo wa mbere to gũthondekwo no nginya ithondekwo wega, no nginya ithondekwo wega tondå ta rä u he njä ra ingä thondekwo ũgacoka ũgakora atä rä rä kũringana na ũrĩa ciathondekwo rĩ nĩ ciahorera kana ndawa iria ahũthĩra nĩ ciahorera rĩu we wakĩigua we ona wĩ mũhonu na ndũnacoka kwĩ ndagĩtarĩ gũcoka gũthiĩ gũthimwo kana thĩna ũrĩa nĩ wathira waga gũthira ũcokaga ũgagũcokerera rĩu na njĩra ĩngĩ nene mũno ũgathiĩ ũkarurumũka rĩu nĩ ngũria mwĩroreri wagĩa na thĩna ta ũcio tigĩrĩra nĩ wathondekwo wega nĩ waheo the right medication dozi ĩrĩa yagĩrĩire na ũtigĩrĩre thĩna ũrĩa nĩ wathira biũ. Tũrĩ hau rĩ hamwe tũthiĩte gwĩ STIs rĩ tũirĩtu mũno mũno tũrĩ hau twa mĩaka 10 kwambata rĩ nĩ tũbatiĩ manyina mau tũtwaraga thibitarĩ tũkathimwo tũmenyeke ũrĩa tũikarĩte. Kĩndũ kĩa mbere nĩ mabatiĩ gũthiĩ gũthimwo akoneka ona nginya ũtheru nĩguo mũno mũno ũrehete infection. Tũirĩtu tũtũ twĩ thukuru na thukuru magĩciara cioro ũgakora rĩu rĩ kairĩtu gaka hĩndĩ ĩrĩa kagĩa infection iria rĩ rĩngĩ ndũĩ rĩu mũciari ndegũgĩtinda na mwana ũyũ tondũ rĩngĩ no kaũndũ rĩngĩ agũtũra akiugaga na kana ona agĩthiĩ na akĩonwo ena infection iria rĩ ũgakora itinathiĩ ciathondekwo ũrĩa kwagĩrĩire. So nĩ wega ona wathiĩ gũtwara mwana akarorwo kana akorwo na infection iria tigĩrĩra nĩ athondekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha infection iria itigũka kũmũgia rĩngĩ na itikũmũreherera thĩna ũngĩ ta wa gũkorwo ena cervical cancer kana gũkaga mwana baadaye. Na point yakwa nĩ atĩrĩrĩ atĩ ciana ici nĩ ibatiĩ gũtwaragwo maita maingĩ gũthiĩ kũrorwo ũrĩa cikarĩte gũthiĩ kũrorwo ũrĩa cikarĩte tondũ rĩngĩ no ũkĩremwo nĩ gũkĩrora mwana waku mũikarĩre-inĩ wake ũtheru-inĩ na no egũkwĩra ona ũrĩa wage gũkwĩra tondũ rĩu rĩ mwana nĩ rĩu no ũrĩa mwana nĩ ũrĩa ekũrerwo ũguo rĩu mwana ona ndũĩ ciana nyingĩ ona gwĩthamba nĩ gũtindĩkĩrĩrio ta rĩu tũrĩ anini gwĩthamba nĩ gwĩtindĩkĩrĩrio twatindĩkagĩrĩrio kawagĩthiĩ na kũna nĩguo gwĩthamba nĩ gũtindĩkĩrĩrio no gũtubĩrĩra twendete tu rĩu we wathiĩ wauma na kũu onao nĩ wokaga waingĩrĩte ũrĩrĩ ũgĩte gwĩthamba rĩngĩ mwĩrĩ wethamba ũmũthĩ aramithi ũgethamba o aramithi ĩrĩa ĩngĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ mbara nene mũno na nyingĩ cio ta mũno ihĩrĩ to tũirĩtu nĩ twagĩthambagio rĩ no ciake rĩu tume hau nĩ twarĩkia na symptoms rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkwarĩrĩria nĩ ũhoro wa STIs kana infection iria igwatanagio na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ. Icio nacio rĩ nĩ irĩkũ kana gũthiaga atĩa? Icio rĩ cirehanagwo na njĩra ya mũndũ kana we na partner waku rĩrĩa ũmwe wanyu ena infection iria rĩ na ta ũrĩa njugire atumia rĩngĩ nĩ mathiaga maka-affectwo nĩ infection iria kumana na njĩra ya ũciari. Twĩ hau tũreke njũrie atĩrĩrĩ tũkũragia ũhoro wa UTI mũtumia no akorwo ena UTI agwatie mũthuri no akorwo agwatie mũthuri no akorwo ena okay nĩgetha cikorwo ci UTIs kana cikorwo STIs rĩ kana ikorwo nĩ agwatio rĩ ũgũkora mũtumia rĩ rĩngĩ ena bacteria infections yuma UTI no agwatia mũthuri gũtuĩka STI kana ndio rĩu yake gwatanio na njĩra ya hau naho rĩu ũgakora hĩndĩ amũkĩria mwenzake rĩ ũgakora rĩu nĩ ciambia kũdevelop ciathiĩ iciaranaga o ũrĩa marathiĩ magĩcemanagia maita maingĩ nĩ kwĩ mĩthemba ĩigana ya STIs? Kwĩna chlamydia infections, gonorrhea, syphilis tondũ tũrĩ anini rĩ he video twarehagĩrwo thukuru rĩ na nyingĩ ciakoragwo cia gonorrhea na syphilis ciamakagia mũndũ mũno na icio rĩu ikinyaga handũ icio cingĩgakinya ho nĩ gũkorwo rĩngĩ titirite ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo rĩ kĩambĩrĩria ndĩkoragwo either gonorrhea kana syphilis? Aca rĩngĩ ũkoraga nĩ tondũ nĩ ũndũ wa mĩthondekere rĩ ũrĩa cinathondekwo na ũrĩa kwagĩrĩire rĩ ũgakora nĩ ya develop gũkorwo syphilis kana gonorrhea. Yambagia STI ya kawaida? Ciambagio infection cia kawaida ũguo ũgakora rĩu rĩ kũringana na ũrĩa agwatio rĩ kana ũrĩa ciagwatanio rĩ ũgakora rĩu athiĩ gũthimwo akerwo ena syphilis ena gonorrhea chlamydia infections. Ũkũnda twambĩrĩrie na infection ĩrĩkũ hau?
ngoda twambĩrĩrie kwarĩrĩria ũhoro wa syphilis. Syphilis ũkoraga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩa itanathondekwo na ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ agĩire infections rĩ, na akĩmenya ena infections rĩ, ikĩaga gũthondekwo ũrĩa kwagĩrĩire, kana akĩaga kũmenya, no na amenya akĩhũthĩrĩria, cigathiĩ iciaranĩte kana ikũrĩte, iciaranĩte gũciarana, hĩndĩ ĩrĩa rĩu makamua biũ nginya nĩ ũkinya handũ nĩ aremwo nginya nĩ gũthiĩ, tondũ nĩ cia affectire njĩra yake ya ũciari mũno, na ĩgakorwo atĩrĩrĩ rĩu nĩ akinya handũ nĩ aremwo nĩ nginya nĩ gwĩka ũndũ rĩu, hĩndĩ ĩyo akamua nĩ megũthiĩ thibitarĩ, hĩndĩ ĩyo mathiĩ gũthimwo nĩguo ũkoraga mena mathĩna ta syphilis, gonorrhea, so icio no mĩthemba ya STI. Okorwo hĩrĩ njiguaga mũno nĩ chlamydia infections. Nĩ ndĩmĩiguaga mũno. Icio ciumanaga kumana na bacteria infections. Rĩu ciacoka ciathiĩ ciagwatanio rĩ, ikoragwo ikũrĩrĩire mũno mwĩrĩ-inĩ, ta ũrĩa ngugĩte nĩ kwaga gũthondekwo wega. Na ciothe rĩ ikoragwo na symptoms ihanaine, kana mũndũ akĩmenya atĩa rĩu ndĩna STI? Ũkorwo ena STIs, kũmenya wĩna STIs mũkũmenya na njĩra ĩmwe, kana hena njĩra nyingĩ mũkũmenya nayo. Wa mbere nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa mwacemania na partner waku kana na mũtumia waku kana na mũthuri waku, ũgakorwo ndũraigua ndũrĩ comfortable, ũraigua ũgĩturwo, pain of menses, ũgakora hĩndĩ ĩrĩa mwĩnake nĩ ũraigua ndũrĩ comfortable, ũraturwo. Wa kerĩ igacoka ika affect nginya hormone ya mũtumia. Rĩrĩa cia affect nginya hormone ya mũtumia rĩ, ũkoraga nĩ agĩa na thĩna twĩtaga hormonal imbalance, ũgakora kahitarũ kahinda gaka hĩndĩ ĩrĩa karokaga rĩ, gagacenjia, na gacenjia ũgakora goka kena ruo rũingĩ mũno, kana karoka he mweri karoka ta maita merĩ he mweri, na goka kena ruo rũingĩ mũno, ukaigua mũtumia ũcio agĩkaya, nĩ araturwo nginya nĩ nda, ukaigua hingo ciothe no gũkaya arakaya, ndangĩhota kũruta wĩra, ndangĩhota kũinamĩrĩra. Icio nĩ symptoms. Icio nĩ symptoms. Na he kĩkano icio symptoms nĩ nyingĩ, na nginya ona gũcinwo nĩ mathugumo cirĩ oho, no ũguo gũcinwo nĩ mathugumo. Na ũndũ ũngĩ nĩ ũgakora atĩ mũtumia ũyũ rĩ, kana mũtumia ũyũ rĩrĩa amenya ena thĩna ũyũ wa infections rĩ, ũgakora nĩ araruta gĩko kana discharge, kũgĩa na discharge ĩrauma, kana kũgĩa na mwĩthũa, aikaraga akĩiguaga ena kamwĩthũa harĩa, ũgakora rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ekwambia kuona ena kaũndũ katarĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Na athuri ũgũkora mũthuri ũcio ũgũkora onake nĩ aiguaga nĩ arethũa njĩra yake ya ũciari, na kaũndũ kau agacoka agakahũthĩrĩria mũno, kamwĩthũa wega gagacoka gakora, ukaigua wĩikarĩte ũguo ũkaigua nĩ wagĩa he kĩndũ gĩa kũrũma, kana ũkaigua nginya haha mbere haha njĩra-inĩ yake ya mathugumo, ũkaiguaga agĩcinacinwo, nĩ arakaya mũno, nĩ aracinacinwo nĩ mathugumo, na nĩ icokaga ika affect mũthuri nginya gũthũkia mĩkiha yake ya ũciari, na nĩho ũkoraga rĩu mũthuri harĩa rĩ, ũgakora nginya mũciĩ kũrĩa ndarahota gũ-perform ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ infection iria ciamũrĩire thĩinĩ iki affect mĩkiha ĩgĩthiĩ yagĩte hinya, yathiĩ yagĩte hinya rĩ, ũgakora nginya performance kũrĩa ya mũthuri, na tondũ infection iria ciagĩthire na ikĩbroke nginya mĩkiha rĩ, nĩ yathire thĩ, na athuri nona thikũ ici athuri ona matiaragia rĩ twakire anyway twambe tũgicokereria rĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩyo mwĩrori rĩ twambe tuikirie na rĩ nĩ ikereka twacoka ikereka kana twacoka ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũico kuma hau ngũkorwo ngĩkũnenganĩrĩria kwĩ moko mega mawambũi wa Mwangi no reke twambe tuikirie na gũthikĩrĩria twĩna ndagĩtarĩ Karanja.